Mbica ya kuma na iguru ndemu-ini ya Masinga ironania muigana wa maai ndemu-ini uri iguru muno. Icera ritu riri thiku imwe tu thutha wa thirikari kuga ndemu ino itigetie hanini iyuro na maai maitikirire njira-ini iria mathondekeirwo gucokio rũĩ. Mbica yaku ikonania mathaa manini thutha ucio itina riria riratigarite rirathie o rikinyihaga amu maai marongerereka ndagika o ndagika. Dalili ciothe ndemu-ini ino ya Masinga cironania yahota kuna ndagika o yothe na nikio thirikari irutite mukana kuria othe maikaraga mwena wa kianda rũĩ-ini rwa Tana mambiriirie guthamira kundu kuria kuri iguru. Aria maikaraga gukuhi na ndemu ino magatutariria ati ona gutuika kuma mwaka-ini wa 2015 maai maya matire maiyura magaitikirira riria gwathio ni mahutagio kuona maai maya maibia rũĩ runagira migunda-ini yao. Twina wasiwasi tuwe kuria tukurira tondu mangiuna ingo ciothe no tuthukangirio irio citu na andu magathamithio amwe. Muiyuro uria ukuna Masinga ukuiyuriria ndemu ino ya Kamburu iria ikianda wayo iria irikitie kuiyura na maai makambiriria kurekererio gucoka rũĩ. Ukiuga ni ukinye ndemu-ini ya Kindaruma iria niyo ya gatatu kuma Masinga muigana wa maai urathie o ukiongererekaga. Muiyuro uria urekereirio gucoka rũĩ ukiuna makiria o nginya ugathika njira ino iria ikianda wa ndemu ino undu itangihuthika. Kuma haha ndemu-ini ya Gitaro noguo kuhana na ukiuga ni ukinye Kiambere iria niyo ndemu ya muthia na iria onayo iyurite nginya iguru ũũ niguo kuhana. Muigana wa maai maria marekereirio kuma ndemu-ini ino ni munene makiria. Na kianda makiria muhaka-ini wa kaunti cia Kitui na Tharaka Nithi Aikari magatwira matiiriga kuona maai maingi ũũ. Na hakuna boti inaweza vuka upande mwingine. Hata wenye watoto wako huko upande wa shule upande ng'ambo nyingine hawezi vuka. Unajua huko ng'ambo za hii tunapelekanga chakula huko lakini maji huwezi kavukika. Vile iko nyingi. Maai maya gutuika thina makiria magikinya kaunti-ini ya Tana River iria ihuritwo ni muiyuro gicunji kia 70 hari igana kuona ataramu a riera marauga mbura no iguthie na mbere kura. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.